Nĩko nĩ kanyitagĩrĩra economy itũ ya Kenya na njĩra nene, na of course nĩ tũgũgĩkinya nginya kũu kwa ũrĩa gakĩrehaga cekeri. No mbere ndaya nĩ tũkĩrore kahũa, nĩgetha umie kana ũhande na kaumie maumĩrĩra kana gaciare wega ũrĩa kagĩrĩirwo na gakũhe mbeca iria ciagĩrĩire rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ndĩna ageni akwa arĩa makĩngeneirie thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Paul Kamote, nĩwe CEO kũrĩa mwena wa Truvet Techno Systems Limited, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eliud Mago kuma kũrĩa mwena wa BASF East Africa. Koguo acio nĩ njorua na nĩ makĩrĩ na ũgĩ mũingĩ mũno hakinya nĩ ũrĩmi wa kahũa. Koguo tũkĩrike twaranĩrie nao, nĩgetha we wĩ hau hihi ũrabanga kana kahũa gaku gatikoretwo gagĩkũhe magetha marĩa magĩrĩire, kana nĩ ũrabanga kũhanda kahũa, nĩ wega tũkĩaranĩrie nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũkĩgĩe na ũmenyo mũingĩ. No mbere ndaya ngĩkĩmenye ageni aitũ mahana atĩa, kuga mũriganio wĩtha. Good morning, ũhoro wanyu? Nĩguo kũrĩa mwauma nĩ kwega? Nĩguo. Alright, ngũkũhe mweke ũyũ wambe ũkĩgeithie eroreri aitũ na wĩtambũrũkie o hanini nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Nĩguo. Nĩ Kameme TV nĩ gũtũ host mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩ tũkenete mũno nĩ gũkinya gũkũ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Kamote, nyumĩte kũrĩa gwa kambuni ya Truvet. Na gwathi wa kambuni ya Truvet to kũmĩrũgamĩrĩra tu, ngoragwo ndũgamĩrĩire mwena wa technical akĩ na harĩ qualification ndĩ agronomist by profession. Agronomist by profession. Nĩguo. Ĩĩ. Karibu sana. Yes. Mĩaka igana rĩu? Ũhoro wa kũrĩma, gũteithia arĩmi, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 26. 26th year. 26th year. Okay. Ĩĩ. Haya. Ngĩteithia Karibu arĩmi. sana. Mũndũ ũgwĩtwo Eliud, ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Na nĩ ndacokia ngatho mwĩroreri wa Kameme TV. Toguo waigua, nyumĩte kambuni ĩtagwo BSF East Africa, na niĩ nũgamĩrĩire ũhoro wa wendia, na mũno mũno ngĩgweta gĩtũmi kĩrĩa twĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa kahũa. Na BSF nĩ tũkĩndiraga na indo ingĩ nyingĩ, ta ũhoro wa ũrĩmi, no ona ũhoro wa ũrĩmi nĩ twĩkĩrĩire mũno, na headquarters citũ ciĩ kũrĩa mwena wa Germany, na tũkĩndiraga na research and development. So ndawa citũ nĩ iria tugaga cia quality and very effective. Ĩĩ. Right, karibuni sana. Nya ona tũraigire he ũtereti ĩno ya kahũa rĩ, ũmũndũ umĩte interesting county, we umĩte county ĩrĩkũ? Niĩ nyumĩte Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Ĩĩ. Nyĩrĩ mũrĩ kahũa? Ĩĩ, Kaingĩ. ndĩreka kona gagathomithia. Okay, right, we ndũkahandĩte? Ĩĩ, ĩgũgatua. Okay, ehe, nawe? Ona tũtikwarĩtie nake, no na ni ndĩ wa Rware. Nĩrajua niko na mũrĩma. Mlima yote iko hapa. Ĩĩ, na kahũa ndirĩ mũgeni. Ona nĩ ndĩgatuĩte mũno, ngagatwara kũrĩa twĩtaga factory, ngarĩmĩra kahũa. Koguo thithino wa kahũa nĩ ndĩmĩũĩ. Nĩ inyuerĩ mwĩ beneficiary A coffee. Yeah, a kahũa. So twambe tũringithanie, tondũ nĩguo ũkoretwo wĩ agronomist 26 years, back then, hĩndĩ ĩyo na thaa ici rĩ, state ya ũrĩmi wa kahũa ũhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? Na hihi ũngĩcoka ta rĩu kũrĩa Nyĩrĩ thaa ici rĩ, kahũa karĩa karĩ andũ no mararĩma kahũa? Kwaria ma, kahũa nginya quality yako na mũrĩmĩre wako nĩ ũcokete thĩ mũno. Tondũ ũngĩrora nginya national statistics nĩ cia kahũa karĩa twa producaga that time, we used to control between up to 5% of world coffee. Currently I don't even think we can supply even 1% of world Tũtiratũma coffee. Kahũa na nja? Nothing. What we are producing nĩ kahũa karĩa tũratũma nĩ kanini mũno. Na to kanini mũno, nĩ kahũa quality yako is very low. That is a fact. Ya, na ũngĩtĩra nginya arĩmi nĩ magũkwĩra, nginya ũkĩrora nginya kahũa, nginya mũcenjerio, ũkĩrora mĩgũnda tũgĩthiĩ, tondũ tũndiraga na arĩmi, ũgĩthiĩ mĩgũnda, quality ya kahũa karĩa gaku gũkona mĩtĩ ũguo, it is in a bad state. Nĩ kahũa gatarĩ, gatirĩ na riri. Gatirĩ na no. Gatirĩ na riri, ti ta kahũa karĩa niĩ ndoĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ ngũririkana hĩndĩ ya kahũa ta rĩu ũguo, ndagĩka ta ĩno no kĩhĩtũka, mĩgũnda yothe yakorwo ĩrĩ mĩtheru, kahũa gakuĩte, tondũ tũrĩ mweri ũyũ kabataire gũkorwo gakĩ expand. Twetereire gũgatua December, gatuo December, na ithĩi ciathiagwo nginya thikũ 2 3. Ĩĩ, na wiki. Ndagĩka ĩno kuona gĩthĩi gĩgĩkinyia thaa 6. Gĩtarĩ kĩrahingwo. Ĩ, rĩu ona mandathi marĩa twarĩaga nĩ mathirire Yeah. factory-inĩ. Okay. Yes. Ona ithĩi imwe nĩ ciahingirwo. Yeah, true. Na ciarĩ very active. Ona nyonaga kũu nĩkuo nũgũ ciĩtandaragia kũrĩa ciĩtagwo atĩa rũtara igũrũ. Ĩĩ. Akorwo nĩ rũtũraga. Na ũgagĩkora aciari aitũ in fact nĩ magĩkumĩtie kahũa mũno tondũ ũngĩathakire na mũtĩ wa kahũa kana ona hingo ĩrĩa mũragatungata hingo ta ĩno rĩu gagĩciarĩte tuge tũthiĩte mweri wa 11 Dithemba, une kĩhũa kĩmwe nĩ ũngĩacokirie nĩkĩ wauna kĩhũa kĩu tondũ karĩ na value mũno. In fact ngwĩciria statistics iria cirĩ ho around the 80s coffee was number one foreign exchange earner, no rĩu nĩ ĩkĩhĩtũkĩtwo nĩ other industries. Na ũngĩkĩrora mbeũ njĩthĩ ona andũ a rika rĩakwa na arĩa marĩ thutha wakwa ti aingĩ mekĩrĩire kahũa tondũ ũngĩthiĩ mĩcemanio ya kũrĩa ithĩi-inĩ, kũrĩa society-inĩ, nĩ ũgũkora no athuri arĩa akũrũ, atumia arĩa akũrũ, although gũkĩrĩ na mbeũ njĩthĩ kidogo. nini mũno. Rĩu ngũgĩciria kwa kũhĩmbĩria kahũa ũrĩmi-inĩ wa mbeũ njĩthĩ nĩ contributĩte Oh, kĩrĩa kwaga gwĩka atĩ kwaga gwĩkora kagĩrĩire. Ĩĩ, ũgakora rĩngĩ mbeũ njĩthĩ ĩrenda kũhanyũkĩra crops iria mekũgetha na ihenya na mendie. Kahũa ko nĩ gaikaraga. Ĩĩ. No still hakĩrĩ ona mwĩhoko tondũ ĩkĩrĩ o industry supportaga arĩmi aingĩ mũno na ũngĩrora hingo ĩrĩa kwĩna kahũa nĩ ũgũkora mbeca nĩ ira circulate tondũ gũkĩrĩ andũ mathire gũtua gũtuithia, hingo ya kũhuhĩra, kũrĩ andũ maheirwo wĩra wa kũhuhĩra. So nĩ industry still very important, especially in mwena wa, I would say, Mount Kenya region because it's still the biggest area in terms of the production, onakorwo no karagĩthiĩ mĩena ĩrĩa ĩngĩ. So no nĩ crop ĩrĩ na very much economic Ĩna importance. Potential. Yes. Twanjie bara tũke bara nginyo tondũ kĩndũ gĩothe nĩgetha gĩkinye he maciaro na tũkinye he kwendia no nginya tũkinye he mũhandĩre na tĩri ũhana atĩa. Status ya tĩri ũhana atĩa thaa ici nĩ ũracangĩra gũkorwo gũtirĩ na maumithio maingĩ kana mũndũ ekũharĩria tĩri wake atĩa mũndũ ũrenda kũhanda kahũa? Itanacokia kĩũria kĩu na itanatarĩria hau, nĩ ngwenda gũ support ũrĩa bwana Eliud ahauga. Nĩ ngwenda kũ encourage Kenyan mamenye up to today, in world market, coffee is the second traded commodity, second from oil. Oh, really? Is the second traded commodity from oil. In fact, ĩtagwo black gold. Ti kuga atĩ Kenya nĩ ithuĩ tũtigĩtwo na thutha, no mabũrũri marĩa mangĩ kahũa no mareka atĩa. What do I mean by that? Nĩ atĩ thoko ya kahũa ĩkuo. Koguo thoko ĩkuo angĩkorwo ti gũkũ Kenya, nja wa bũrũri wa Kenya. Thoko ya kahũa ĩkuo na mũnyuĩre wa kahũa nĩ kuongerereka ũrongerereka world over. Secondly, koguo ona ithuĩ tũgĩkagĩra no tuge harĩ na issue iria ikĩ-contributĩte harĩ kahũa kau, toguo ũguo andũ young generation kwaga gũ take up. We also have the government policy. Sometimes government policy nĩ promotaga mũkũrĩrie kana Kana ikahinyĩrĩria. Ikahinyĩrĩria. Nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ nginya management ya coffee ĩyo yenyewe, in terms of the andũ arĩa twĩhokeire na no matũme nginya andũ mende kũrĩma kana mage Kana mage kũrĩma. And nĩ moragaga andũ ngoro mũno tondũ the moment wĩna kahũa na mwana waku nĩ aingatwo cukuru, you don't see the importance ya kahũa kau. No nĩ njĩkaga ngamekĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya harĩ ithĩi cirĩ o kuo gũkũ Kenya na nĩ irendia kahũa wega na andũ no marathiĩ no maraka wega. Kĩrĩa ingĩenda kũmatarĩria nĩ atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, nĩguo kahũa gakũhe mbeca no nginya ũgathondeke. Twambĩrĩrie hau. Nĩ literally ciringi ĩkũmũrĩkwo na ĩngĩ. No nginya ũgathondeke maũndũ macio mangĩ notwithstanding. Na njĩraga mũrĩmi atĩrĩrĩ, ngĩmathomithia kahũa, kahũa karĩhagwo na kiro, ti mbeca iria kararĩhwo. Ta rĩu nonsiza angĩkorwo kahũa kararĩhwo ciringi 10 na niĩ ndĩna kiro 100, ngũrĩhwo 1000. Angĩkorwo ndĩna kiro 1000, ũkũrĩhwo ngũrĩhwo 10,000. That is how it works. Nĩ kiro irĩhagwo, koguo na mbeca irĩ nini wĩna kiro nĩ ikũhota gĩkare. Na ũndũ ũrĩa nyendaga kwĩra arĩmi tondũ itanacokia kĩũria kĩu nĩ atĩ mũtungatĩre wa kahũa wa ĩka ĩmwe Ũrĩa ũkũruta kiro 100 na ũrĩa ũkũruta 1,000 nĩ ũndũ ũmwe. Hatirĩ extra cost ĩũkaga. Oh, Nĩ ĩũkaga. Mũtungatĩre wa kahũa karĩkũ? Wa kahũa. Wa kahũa kau. Rĩu ngĩcokia kĩũria gĩaku rĩ, rĩu mũtungatĩre wambagĩrĩrio harĩa gũcagũra mbegũ ĩrĩa njega, na nĩ tũrĩ nacio, tũrĩ na Batiani, tũrĩ na Rũirũ, na nĩ tũrĩ na Ĩkoragwo ĩ mbegũ SL. Mbegũ. Nĩ seedling. Ũkũhanda seedling, yes. No nginya ũthiĩ kũrĩ andũ arĩa qualified seedling, andũ maqualifiedwo nĩ KEPHIS, mena certificate. Tiga gũthiĩ kuoya karĩhũa ka neighbor wĩkũrĩrie ũhande. Number two, tũke tĩri-inĩ. Wakinya tĩri-inĩ ũrĩa rĩ, ũmenye mũtĩ ũrĩa ũrahanda, mũtĩ ũcio ndũgathama hau, nĩ iria twĩtaga perennial crop. Crop, ĩĩ. Ta rĩu karĩa ga kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo Kamote, e kũrĩa Nyĩrĩ. Ndarĩ amunya. Na nĩ baba na ageithĩke, kahandĩtwo nĩ ithe 1957, kahũa kau karĩ oho. Karĩ oho. Koguo ũrĩa ũgũtungata tĩri, ũrĩa ũkwambĩrĩria na tĩri ũcio nĩ ũndũ very important harĩ andũ mbeũ njĩthĩ ĩrenda kũhanda. Na harĩ maũndũ merĩ tũroraga tĩri-inĩ. Nĩ tũroraga tĩri, kahũa nĩ karĩ zone ĩrĩa gakũragio. Amba ũconfirm na andũ a ministry ya agriculture kũrĩa ũrĩ kana nĩ zone cia kahũa, nĩ icio twĩtaga medium altitude. Tũtithiaga kũrĩa igũrũ gũkũragio majani, na tũtithiaga kũrĩa thĩ mũno, tugaga medium altitude. Akorwo ningĩ no nginya gakorwo na tĩri waku nĩ ũrĩa deep red soil na well drained. Koguo nĩ harĩ condition rĩu twakĩhanda ta ndũma rĩ, ĩtũtiathũkia rĩu harĩa tĩri-inĩ ũrĩa rĩ. Rĩu woka harĩa harĩ wamba wamenya maũndũ macio, tĩri ũyũ wambe ũririkane kahũa kau gatigathama. Koguo harĩ mĩthondekere twagĩrĩirwo gũthondeka kĩ O o harĩa ũtanahanda. Ũtanahanda. Na harĩ ũrĩa tugaga twĩkĩre tĩri, twenje irima rĩa buti 2 kwa 2 nginya ũriku wa buti 2, gũkĩgama buti 2 kwa 2 na kũrika buti 2, na no nginya twĩkĩre thumu kũringana na ũrĩa wagĩrĩire, ta irebe igima rĩa thumu no rĩu O kĩrĩa? O irima. O irima, o irima. Na rĩu tũkĩarĩrĩria nginya na rĩu tũkĩaria ũguo, tondũ akahũa no wa avocado rĩ, no wa matunda rĩ, nĩ mabataire onao kũmenya irima rĩu no nginya mekĩre thumu. No mangĩkĩenda gũthiĩ mbere biũ rĩ, rĩu ona mathumu nĩ wahũthire, angĩkorwo ndarĩ na thumu rĩ, kũrĩ mathumu mangĩ marehagwo nĩ kambuni ta Truvet, metagwo organo humus. Organo humus nĩ thumu wa maĩ na nĩ ũkũwĩkĩra handũ harĩkũ? Hau. Namba 2 ya tĩri, no ũrore ũrĩ kũmenya zone, mostly pH na indo icio ingĩ nĩ ikoragwo ikorwo irĩ perfect. But harĩ ũndũ ũngĩ ũkwenda, tũindo tũrĩa tũthũkagia mũtĩ. Na nĩho ngwendaga tũke. Ũgĩũka ũkĩoya seedling yaku, woka wamĩkĩra tĩri-inĩ, mathĩna manjagia ha? Harĩa. Harĩa. Koguo harĩ tũtambi na tũindo tũthũkagia mĩtĩ handũ harĩkũ? Harĩa. Na no nginya tũtũ control mbere ya ũhandĩte mũtĩ waku. Na rĩu hau nĩho tũgũka tũkeyũria atĩrĩrĩ, mũrĩmi nĩ aramenya ũũ kana tondũ no nginya nĩ ta gũ-treat tĩri, angĩkorwo ndirahĩtia, kwĩna techniques ciĩho kana nĩ ta ũrĩa ciarĩ hau kabere cia gũ-treat tĩri ũyũ nĩgetha mũtĩ waku ndũkagomerwo nĩ tũtambi? Ah, toguo mwenzangu agweta, ũrĩ kũgĩa na mũtĩ ũrĩa wa quality njega ũrenda kũhanda, na nĩ agweta three varieties. Kũrĩ igũmagĩrwo mũno gũkĩra iria ingĩ. Oh, kwĩ mĩtĩ prone. Kũrĩ mĩtĩ prone nĩ ũndũ wa tũtambi na mĩrimũ, tondũ icio indo cierĩ nĩ itwaranaga. Harĩ mĩrimũ ĩkoragwo tĩri-inĩ na nĩ yendaga ĩgekwo sterilization tĩri ũcio nĩgetha ndũgagĩkorwo na fusarium na mĩrimũ ĩngĩ ĩngĩkorwo tĩri-inĩ, atĩ wahanda mũtĩ wambĩrĩrie o kũma. No still kuma harĩa nursery-inĩ, mũtĩ ũcio no mũhaka ũkorwo ũkĩũrora in agronomical measures, kuga no mũhaka ũkorwo ũtarĩ na tũtambi na mĩrimũ, ũheo nutrition ũrĩa yagĩrĩire. Na rĩu ta tũtambi tũrĩa tũkoragwo kuo rĩ, nĩ tũrĩa tũrĩaga mathangũ. Twambagĩrĩrio kũrĩa twĩtagwo skeletonizers. Ta ingĩ ũngĩona cia green ciĩtagwo giant loopers, ĩgathiĩ ĩkĩrĩaga. Harĩ ingĩ ciĩtagwo leaf miner. Leaf miner ũguo ĩrakĩgweta rĩ, ĩndĩragĩthiĩ ĩkĩenjaga kĩ ithangũ rĩaku kana ĩkĩmainaga. Ya maini ũrĩa yeka nĩ yanina riko rĩa mũtĩ ũcio, tondũ mau nĩmo mathangũ, nĩmo makoragwo magĩka photosynthesis. Na rĩu hau tũgokĩra ho ta kambuni cia iria iprovidaga Ndawa. Ndawa. Ndawa, nĩguo. Tondũ twĩna ndawa ya kũgirĩrĩria tũtambi tũu. Na ta BSF twĩna ndawa ĩtagwo Fastac, ti ndawa ya rĩu, nĩ ĩkoretwo thoko-inĩ ihinda iraihu. No nĩ ndawa iria twĩtaga originals na nĩ broad spectrum. Ũngĩigua kĩndũ nĩ broad spectrum, nĩ ĩhotaga kũnina tũtambi twa mĩthemba tũingĩ mĩingĩ. Koguo ndũkuga atĩ ĩkũraga o ga specific gatambi. Koguo iria tũreta thrips nĩ ciagũthwo nĩ broad spectrum ya Fastac. Iria tũreta leaf miners nacio nĩ ciagũthwo. Iria tũreta Antestia nginya scales na mealybugs no ũhote gũkorwo ũgĩcigirĩrĩria na ũgĩ control na a broad spectrum ta ndawa ta Fastac. Na harĩ rĩu mĩrimũ, mĩrimũ nayo ĩkĩrĩ ya mĩthemba ĩigana ũna, no kahũa-inĩ harĩ tuge mĩrimũ mĩthemba ĩrĩ kana ĩtatũ, the most important. Ĩrĩa major. Ĩrĩa major. Na ta coffee leaf rust nĩ yambagĩrĩrio harĩa natharĩ-inĩ, ona harĩa mũtĩ ũgĩthiĩ gũ transplant. Ũrĩa transfer mũtĩ rĩ. Ĩĩ, yambagĩrĩrio harĩa. Wahota kuona rĩu mathangũ mahana thawani kana rust, na ithangũ rĩu rĩanyitwo rĩ, no kũgwa rĩkũgwa, na rĩu rĩa defoliate, kuga ona wahanda mũtĩ ũcio ndũkorwo na njiko ya irio. So no mũhaka ũgirĩrĩrie, na harĩ njĩra cigana ũna ũngĩgirĩrĩria. Na njĩra ya mbere nĩ tugaga cultural practices. Cultural practices yambagĩrĩria na hygiene ya area ĩyo, but nginya mũtĩ variety, ta rĩu variety iria ciũkĩte thutha, tiga rĩu iria ciahandagwo nĩ maithe aitũ, iria twetaga SL variety cia tene, K7 na SL34, harĩ ingĩ ciũkĩte ciĩtagwo Batian na Ruiru 11. Icio nĩ cihotaga gwĩtiria mĩrimũ ta ya leaf o rust kũrĩ irio cia hau kabere. Gũkĩra iria cia harĩa kabere. No rĩu ũkoraga mĩgũnda ĩrĩ balanced, nĩ ĩrĩ na kahũa karĩa ga tene na gaka kanini. Ĩĩ. So harĩ ndawa tũkĩhũthagĩra, ta ndawa ĩtagwo Diran, na arĩmi arĩa nginya gatene nĩ mamiũĩ tondũ ĩkoretwo ĩrĩ thoko-inĩ more than 30 years. Na ũngĩigua ndawa ĩkoretwo thoko-inĩ makĩria ya mĩaka 30 rĩ, it's a proven and tested tested product. Nĩguo. Na rĩu ĩyo rĩ, nĩ wagĩrĩire kũhuhĩra o karĩ harĩa natharĩ-inĩ gatigakĩnyitwo nĩ mũrimũ wa leaf rust. No rĩu gagĩkinya kũhandwo, harĩ rĩu process ingĩ igĩthiaga, tondũ mũtĩ ũrĩ kũhandwo na wambĩrĩrie gũkĩrwo mwaka wa mbere wa kerĩ, nĩ wamenya o ũrĩa mwenzangu bwana Kamũtĩ agweta, rĩera nĩ rĩthiaga rĩgĩcenjagia. Na nĩ gũkaga msimu wa mbura na gũgoka msimu wa riũa, na kaingĩ rĩrĩa kũrĩ msimu wa riũa kũrĩ mĩrimũ na tũtambi tũrĩa tũkoragwo thĩna mũno harĩ mũtĩ wa kahũa. Ta rĩu mbura yatua kura, tuge mweri wa 10 na wa 11 na Dithemba, harĩ mĩrimũ ĩgũkorwo ĩrĩ predominant harĩ kahũa kau. Koguo mũrĩmi no mũhaka amenye mĩrimũ ĩyo rĩ, ũkũhota kũmĩgirĩrĩria kana ũkũhota kũmĩhonia atĩa. Ĩĩ. Na hingo ĩno no tũgirĩrĩrie kana tũhonie. Exactly. Okay, no wega nĩ kũgirĩrĩria nĩgetha mũhũa ndũgakĩnyitwo nĩ mũrimũ. Ona nĩguo tugaga prevention is better. Curative yũkaga tondũ nĩ wagire gwĩka prevention. Prevention. Koguo every time twĩna ndawa tugaga nĩ preventive na curative, no tũtithiaga tũkera arĩmi kana arĩmi a kahũa mweterere mũrimũ ũingĩre. Ũingĩre. Ĩĩ, tugaga ũhũthĩre ndawa icio mũrimũ ũtekĩte atĩa? Ũtokĩte. Ũtokĩte. Right, ngwenda twarie he mũrĩmi rĩrĩ ũcio wahandĩte kahũa back then, tondũ ndigwĩciria kahũa nĩ in fact kahũa kũmunywo ũtuĩkaga no nĩ he mũndũ anyitagwo. Hĩndĩ watho warĩ mũru mũno tũtagĩrĩirwo, I don't know, ũtagĩrĩirwo nĩ kũmunya kahũa, but angĩkorwo nĩ wahandĩte hĩndĩ ĩyo rĩ, na ũndũ of course nĩ ũrabatara maciaro maingĩre makĩongererekaga rĩ, ũkũ improve tĩri waku atĩa? Tondũ ndwĩkĩmunya ũcoke ũhari around ũharagĩria, ũthondekaga tĩri waku atĩa? Okay. Hau nĩho hau itanagweta hau harĩ andũ ngwenda kuongerera bwana Eliud ũrĩa auga. Harĩ ũndũ harĩa ha mũhandĩre wa kahũa rĩ, harĩ ũndũ ũmwe very important ga tũtambi tũrĩa twĩ tĩri-inĩ. Na hau harĩ tũtambi tũrĩa twĩ tĩri-inĩ rĩ, harĩ nyamũ ta ciĩtagwo ta nematode. Kahũa karĩ very young nĩ kabetagwo tondũ icio irĩaga mĩri. Oh, mĩri ya kahũa. Ĩ, irĩaga mĩri. Kakũra rĩ, nĩ kahotaga kwĩrũgamĩrĩra. Ũcio thĩna nĩ ũthiraga. No harĩa harĩ establishment nĩho harĩaga Ge kanini. Ĩ, na mĩri ĩyo ĩngĩrĩo. Kahũa kau tondũ ũkahandire karĩ ga stem kamwe, nĩ karemagwo kũruta stem ingĩ nyingĩ, na hau nĩho production yambagia kũrĩra. Na gĩkũyũ ta rĩu angĩkorwo ũgĩũka ta kambuni ya Truvet, I think no ithuĩ a mbere kũrehe ndawa ya nematode ya kũrua tũtambi tũu twĩtukanagia na tĩri ũrĩa ũkĩhanda, nĩguo ĩnine tũtambi tũu twĩ tĩri-inĩ, ĩtagwo Acosta, na no ũmĩkĩre hau tĩri-inĩ nĩguo ĩnine tũtambi, nĩguo wambĩrĩrie in a good footing na mũmera mwega. Nĩ kahũa gaka rĩ, ta kau twaria kahandirwo mĩaka Hĩndĩ ĩyo ya mĩingĩ. mbara. Tondũ Ũndũ ũrĩa njĩraga mũrĩmi rĩ, ambe anjĩre kana nĩ arĩ acemanie na kahũa gake kaumĩte harĩa akahandĩte gagathiĩ hakuhĩ na thumu gwetha irio. Koguo irio nĩwe ũgũkarehera. Ũkarehera. Ũngĩaga ũkarehera irio, kahũa kau gatigwĩka atĩa? Gatigũciara. Gatikũrĩa. Na reke ngwĩre, mũtĩ wothe wa kahũa kana wa matunda wendaga minerals ĩngĩ na ĩngĩ 17. Wendaga minerals 17. Tuoka harĩ arĩmi aitũ, tondũ harĩa nĩ magwĩkĩra bataraitha, makĩhanda kana kahũa nĩ gekagĩrwo bataraitha, na harĩ njĩra ĩrĩa magekagĩra. Kahũa kau mathiaga harĩa mahuti makinyĩte mũico, makenja kamũtaro wega, magekĩra hau tondũ nĩho mĩri ya kũrĩa ĩrĩ. Ici ĩrĩa ĩkoragwo handũ hau nĩ atĩ, mũrĩmi nĩ abataire kũmenya bataraitha ĩrĩa arekĩra. Kĩndũ kĩa mbere tu ekĩra bataraitha, bataraitha ĩyo nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ, na mekagĩra kaingĩ DAP na CAN. CAN. Ici nĩcio matũmagĩra mũno. No matũmĩra rĩ, ndĩmeraga atĩrĩ, mambe manyite haha, kahũa kendaga mineral ikũmi na mũgwa na mũgwanja. Mũgwanja. No ekĩra DAP, ekagĩra cigana? Nĩ igĩrĩ kana ithatũ? Diammonium phosphate. Oh, igĩrĩ. Nĩ phosphate na ammonia. Angĩkĩra CAN, ekagĩra calcium ammonium nitrate, ekagĩra igĩrĩ ici, nitrogen na calcium. Koguo nĩ atigagia Ici ingĩ 15. 15 rĩ, atigaga hau, no kahũa kau gatigathama. Rĩu maciaro ma mũtĩ ũcio, o ũrĩa ũrathiĩ ũkũraga, mathiaga gagĩcokaga na thĩ, na thĩ, na thĩ. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, harĩa ha nutrition, na nĩ mĩtĩ yothe na crop ciothe, we no wekĩra fertilizer ici ciĩtagwo compound, harĩa nĩ tugaga nacio nĩ irĩ haro nyingĩ. Harĩa harĩ nyamũ twĩtaga soil chemistry na soil physics, ciugaga atĩrĩrĩ, fertilizer ici ciĩkagĩra rĩ, cikoragwo irĩ charged, nĩ charge, nĩ irĩ charge positive and negative. Ciakinya harĩa, Oh, either nĩ ikũhũrana. either nĩ ikũrũa kana inyitane, kana mũmera ũcio Oh, to ta ndũgacitũmĩra. Mwĩrĩ angorwo taiguo nĩ kũnyua ngakĩ ũtukanĩtie na kĩ Ndũgatukanie. Na kĩ. Ndũkanyue, ũrĩa ndagĩtarĩ akwĩra, ndũkanyue iria na ũnyue ndawa ĩno. Ndawa ĩno ũmĩnyue after Nĩ kũrĩa. ikũrũa, okay. Cithiaga ikarũa, na harũ ĩkoragwo ĩrĩ hiũ biũ nginya nĩ ithondekaga cuma, nĩ inyitanaga igathondeka cuma na igathũkia tĩri Tondũ nĩ ũrĩa. madini, Tondũ nĩ madini. Rĩu nĩkĩo tugaga atĩrĩ, nĩ wega gũikara ũgĩkagĩra thumu. Oh, Thumu nĩ organic. ũteithagĩrĩria organic matter, ũka neutralize iria charges, na ĩgathondeka nyamũ twĩtaga colloid iria inyitaga fertilizer. Hakinya hau rĩ, ta rĩu mũrĩmi nĩ akuga atĩrĩrĩ, thumu ũcio na wekĩra rĩ, naguo thumu ũcio rĩ, nĩ twambe twarie, ndũrĩ nutrient ta iria ciĩho, tondũ ng'ombe rĩ, ti factory ya gũthondeka thumu. Ng'ombe ĩrutaga kĩrĩa wamĩhe. Wamĩhe mabebe momũ, ĩgũkũhe thumu wa mabebe momũ. Ndũgecirie kũrĩ kũndũ kũngĩ factory ĩgũthiĩ kuongerera nutrient iria ingĩ. Ndĩrangaga. Ĩĩ, na nĩkĩo rĩu tũrĩ makambuni tũkĩte tũkauga angĩkorwo tũthomithĩtio na kahũa na tũrĩ na ũgĩ ũcio na tũrĩ ngirigaca rĩ, tũkamarehera akorwo nĩ ta thumu ũcio wĩna indo ciothe, wĩna iri liquid form wa maĩ, wĩtagwo organo waitĩrĩria, humus. Organo humus no kũthima athime o ngirathi ĩmwe, ekĩre harĩ 20 lita, ekĩre hau ũguo gĩtĩ-inĩ. Na wĩna Nĩ twarĩ- component cia thumu wa ng'ombe. Na to ũcio, wĩna component cia thumu ũrĩa ũbataire gũkorwo, ti ũrĩa thumu wa ng'ombe, ũrĩa thumu ũbataire Gũkorwo. gũkorwo. Twekĩra thumu ũcio harĩ fertilizer ta ya DAP, mabataire gũikara magĩkagĩra. Nĩyo fertilizer ĩkagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura kaingĩ kaingĩ. Ũngĩũka mĩena ya Central, mekagĩra mweri-inĩ ũyũ wa 10, na nĩo mekagĩra, no mekĩre compound, no mweri wa kana tũgekĩra CAN, tũkongerera nitrogen. Haya, sorry, ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kwetete ũhoro nĩ wagweta ũhoro wa mbura na gwĩkĩra fertilizer hĩndĩ, no nĩ wagweta ũhoro wa kĩndũ gĩtwo climate change, na nĩ ũndũ ũtũ affectĩte mũno makĩria. So hena technology yũkĩte kana tũgwĩka atĩa? Tondũ rĩmwe nĩ kũraura, ta rĩu thaa ici ndiramenya kũrĩa riũa rĩarĩte na heho ĩratũtindĩkĩte, ĩrokire othe wĩ nginya September. Mũrĩmi egwĩka atĩa nĩ getha kũ deal na ũrĩa rĩera rĩracenjia? Ah, nĩ ma harĩ ũndũ tũreta smart farming. Na smart farming nĩ kuga harĩ karenda cikoretwo kuma hingo kahũa kahandirwo, hingo aciari aitũ maugaga hingo ya emergency. Hĩndĩ ya mbara. Hingo ya mbara. Tondũ nĩrĩo aingĩ Nĩ o ũguo gũkũ gwetetwo gũgĩkinya mweri wa Dithemba twakorwo tũtuĩte kahũa tũkarĩkia. Rĩmwe nĩ ũrakora kahũa karatuo nginya January, kana kahũa nĩ karutire kĩro nginya mweri wa Dithemba, na tũĩ kahũa karutaga kĩro February na March. Oh, okay. Rĩu haha mũrĩmi arerwo ndagatuĩke wa gũkwama na program iria ciekagwo tene. Ũrĩa ũĩ. Ĩĩ. Ta rĩu phenomena ĩmwe ĩhapenĩte this year nĩ atĩ kahũa nĩ gaitĩte mathangũ mũno mwaka ũyũ. Na nĩ ũndũ wa mũrimũ twĩtaga coffee leaf rust. Na program iria ikoretwo cirĩ ho cia mũrĩmi wa kahũa nĩ atĩ agĩrĩire kũhuhĩra ndawa fulani fulani, ũgakora mũrĩmi ũcio akoretwo akĩbuata ta gatiba every year, every year, no ũgakora Still. itiraruta wĩra. Nĩkĩ? Tondũ rĩera nĩ rĩacenjia. Rĩngĩ ũrathiĩ kũhuhĩra ndawa nĩ ũndũ wa mũrimũ wa ũngĩ twĩtaga coffee berry disease, na no ngũkĩũgweta, no nĩ leaf rust ĩrathumbũra kĩ kahũa Kahũa gaku. gaku. Ta rĩu ũhoro wa climate change ĩrĩa tuonete mwaka ũyũ, nĩ kũraurire mbura njega, ona arĩmi marauga kwĩna kĩmera, especially mũndũ ũratungatire kahũa gake wega. Okay. Ĩyo yaurire mwaka ũkĩanjĩrĩria. Ĩĩ. Ĩyo yakuire andũ. No, arĩmi mendete mbura. Of course nĩ kũrĩ mawega na maũru. I mean, Ĩyo yakuire andũ. Yes. Ĩĩ. Okay. Ona ũngĩthiĩ nĩ ũgũgĩkora mbembe nĩ igũkĩgethwo Nĩ mwaka ũyũ, ona ng'ombe ikenete mũno nĩ thara nĩ ũndũ wa mbura ĩyo, na noguo mũtĩ wa Ũguo kahũa nĩ ya benefitire. Nĩ ya benefitire. Na noguo nginya mũtĩ wa kahũa waiguire wega tondũ nĩ wagĩkorire maĩ maiganu kĩ. No rĩu ũgakora climate ĩyo ti ta ĩrĩa ya tene wamenyaga temperature nĩ either nĩ hingo ya gathano kana July. Aririkana July, ona tũrĩ cukuru waiguaga nĩ July ũkathiĩ ũgacaria mbucũri na gloves. No rĩu ũgakora mwaka ta ũyũ kũrarĩ na ũrugarĩ no kũrarĩ na mbura, na harĩ mĩrimũ ta coffee leaf rust ũspreadaga mũno kana ũingĩhaga hingo ĩrĩa degrees ciakinya 20, above 20. Ũgakora nĩ kũrarĩ na ũgunyu no temperature no irakoragwo No irĩ igũrũ irambatĩra. Na kũrĩ ona mbura. Rĩu kahũa nĩ karaitire mathangũ mũno, na arĩmi arĩa matanahota gũgĩgacugurikia ũmenye nĩ megũcoka thutha hanini, tondũ nginya next year no magakĩrĩhio nĩ harĩa kahũa kau karaitire mathangũ, tondũ njiko ya mũtĩ ũcio rĩ nona ndĩrakĩ function properly. So mũrĩmi nĩ arenda akorwo na that aspect ya smart farming. Ũka understand rĩera akorwo nĩ rĩracenjia. Ta rĩu no ũkore tũtigakoragwo na mbura mweri wa kanana mũno, gwakoragwo kwambĩrĩria kũniara, no rĩu ũgakora nĩ kwaheha. Kũraheha. Rĩu ũraugĩte kahũa gaku gatigũitĩka nĩ ũndũ wa CBD rĩ, na ndũnahuhĩra rĩ, ũgakona gothe karĩ thĩ. Na ngwete mũrimũ ta ũcio tondũ nĩ very important, coffee berry disease. Ũcio rĩu waigua nĩ mbere ũrakuo ũrahutia kahũa ko Ĩĩ, kahũa. kenyewe gaka. Exactly. Na nĩko tũrenda. Gũkũ atĩrĩ. Mũgĩgatua watua gũkĩrĩa. Ĩni ũkarĩa irebe nuthu. Kwanza gakoragwo karĩ gatune mũno. Very sweet, na by very the way, sweet. gatanoma. Ona nĩ twagĩrĩire kwĩyũria kĩũria hingo ĩyo wonaga nyoni cietagwo nĩ mũthũ kana nĩ iria ingĩ cikĩrĩa kahũa, no rĩu ndwonaga ikĩrĩa. Tondũ Rĩu ngwĩciria no ũhoro ũcio wa climate ũrĩa Oh, kana nĩ ĩcenjetie. mũrekĩra karekĩrwo ndawa mũno, okay. Ĩ, but kĩhũa nĩ kĩnyitagwo nĩ mũrimũ wĩtagwo coffee berry disease, na no tũrakĩgweta tondũ ona akorwo kũrĩ variety ici twauga nĩ cihotaga gwĩtiria nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio rĩ, itirĩ iranyita thing'a na itirĩ iraingĩha, na also ikĩrĩ na challenge ciacio. Na ũngĩkorwo ũtekũgitĩra mũtĩ hingo ĩno ya heho kana hingo ya mbura, up to 80% ya kahũa gaku ũgũkona thĩ. Ũrĩhotaga- Kuona thĩ nĩkuo nĩ gegũ Mbegũ ĩyo Cigũaga tũrenda. thĩ. Ĩĩ. Na ti kũgetha ũragetha. Ĩĩ, nĩkĩo mũgĩkũyũ augire kuona kĩmera rĩ Ti gwĩka atĩa? Ti kũrĩa. Ĩĩ. No ũkorwo kahũa gaku nĩ karaburaĩte gakaruta ũronago karĩ white ũrĩa Yes, metagwo atĩa? mahũa Kĩro. Kĩro gĩkoragwo kĩhana na gatua rĩu gakathondeka mbegũ nyingĩ mũno, no tondũ wa mũrimũ ũyũ tũreta coffee berry disease, gothe gagaitĩka kĩ Gagaitĩka thĩ. Gagaitĩka thĩ. Na mũrimũ ũcio ũmenyaga Wathi kahũa-inĩ gaku wona kũrĩa kũhana gĩtheri kĩa mbũgũ icio kana mbũni icio, kana imwe ona itigũaga, ciĩnyitagĩrĩra o kũrĩa ũguo cigũthekagĩrĩre kũrĩa mĩtĩ-inĩ. No ũtirĩ cirĩ nyũmũ. Gũtirĩ kĩndũ. Gũtirĩ kĩndũ, up to 80%. Rĩu ũtete 80% rĩ, It's a lot. ĩndwona no acoka thutha Kiro kũndũ nyingĩ. kũraihu. Na nĩkĩo ũrakora rĩu mũrĩmi handũ arute kiro 10 twendi harĩ gĩtina, araruta kiro 1.5 kana nuthu kiro. Okay. Na no tũgũthiĩ na mbere gũkĩarĩria maũndũ mau. Ririkana twaria ũhoro wa gũthingata ũrĩmi wa kahũa, tũkĩarĩria maũndũ ma kuma mĩhandĩre, ũkorwo ũkĩramata kahũa kau nĩgetha gakũhe maciaro maingĩ. No tondũ twakĩnjirie kuga, of course andũ aingĩ matirarĩma kahũa thaa ici nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no marĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩsolve tũrakĩarĩrĩria haha, nĩgetha we wĩ ta mũrĩmi wĩnako ũkĩ improve, we ũrenda kũhanda ũkĩmenye makinya marĩa ũgũkorwo ũgĩkinyũkia. Na tũgĩthiaga na mbere, ririkana ũrĩ ona kanya ga gũkorwo ngĩkũnengereria cekeri harĩa thĩinĩ wa *317#, gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000, ũgacoka ũgacagũra between box number 1 all the way to box number 5, na weka ũguo ũgũkorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio i hau thĩinĩ, ciringi ona no ikorwo 500,000, tondũ mũnyaka waku, you never know. No ririkana mbeca ciĩ gathandũkũ-inĩ kau kuma box number 1 all the way to box number 5. Bata nĩ wĩkĩre *317# na ũkorwo ũgĩcagũra gathandũkũ gaku. Na kuona kũrĩa mwena wa Facebook, mũndũ ũgwĩtwo Paul Kamaki kaiga, "So much and important information from Mr. Kamote, thank you." Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhoi Elizabeth wĩ kũrĩa engineer, mũndũ ũgwĩtwo Waithera Generator wĩ kũrĩa mwena wa Qatar, nĩ wega mũno na makĩria ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũgĩthikĩrĩrie, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkĩoerera majukumu maya, tondũ namo maũndũ mau ndaigua no maingĩ ma gũkram. Rĩu kũ imagine aciari aitũ marĩmĩte kahũa mĩaka ĩyo yothe, rĩu thaa ici ningĩ wamwĩra anyite mũtaratara ũcio, ona nĩ mũnogu, nĩ mũnogu nĩ maũndũ marĩa akuĩte. Koguo hihi nĩ aragĩbatara mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩkĩrĩ ya kũmũteithia true, true. at least kũrora maũndũ mau. Na nĩ twaima rĩu, tuge kahũa gaku nĩ ka tuge nĩ kagimara. Generally kwanza kahũa ikaraga atĩa ũngĩkagetha? Wambe tũmenye kana tũkũhanda. Kũringana na variety ĩrĩa ũrahanda. Kahũa, kũrĩ kahũa ga gũciara nginya na mwaka ũmwe. One year, okay. Like Mwaka ti mbegũ cia mbere, the first shoot, no kahũa tugaga up to 18 months, 18 months to 2 Mwaka years. na mĩeri Na mwaka na nuthu Na nuthu. nĩ ũbataire gũkorwo kwambĩrĩria kuona maciaro. Na kau ti kahinda kanene, tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ ka grafting, kahũa grafted, rĩu twĩna kahũa grafted karĩa gakuma Grafted seedling. nĩ ga gũciarithanio? Nĩ ga gũciarithanio. Nĩ ũndũ wa karĩa karaciara na ihenya na karĩa mũtĩ ũrĩa ũikaraga mũno nĩ ũhotaga kũrũgamĩra tĩri-inĩ. Cigaciarithanio ta Cigaciarithanio. matunda. Kũrĩ ga gũciara na ihenya. No harĩ andũ ndĩrenda kuongerera hau waũria ya climate change na climate smart farming. Actually, ona nikĩo twĩna show nene mũno, to be honest, ĩtagwo Agitech on 11th and 12th of October harĩa Mwea. And nĩ tũgakorwo na indo icio tũrarĩrĩria rĩ, BSF, ithuĩ kambuni ingĩ ta 50 Meho. Tũgakorwo na kĩhũa kĩu ndĩrauga rĩ, magagĩkora hau mone na tũmathomithie, nĩ moke mathomithie. Tũkĩcoka ha climate smart na climate na smart farming. Smart farming. Yes, harĩ na icio ciĩho. Ona ithuĩ ta makambuni nĩ tũcenjetie. Andũ arĩa matigĩtwo na thutha nĩ arĩmi, tondũ akorwo harĩ kĩndũ kĩritũ nĩ kũndiru na mũrĩmi ũcio gũcenjia kũringana na ũrĩa ithekaga. Well, especially Na tondũ nĩ marathikĩrĩria arĩmi rĩu, mũthikĩrĩrie mũti mwandwarire cukuru thome, njũke ndĩmũtarĩrie ta aciari akwa na mburatha ciakwa. Rĩu thikĩrĩriai, tũcenjetie nĩ ũndũ wa ũrĩa climate ĩcenjetie. Toguo bwana Eliud ya expound, ũgakora kahũa karaciara mweri fulani, ũratua mweri fulani, ũgakora kahũa karakorwo na kĩro hingo ciothe. Let me tell you what, normally that is a disaster harĩ mũrĩmi wa matunda. Na kĩro hingo Na ciothe. Na kĩro hingo ciothe, tondũ increaseaga cost of production na ĩka increase the cost nginya ya gĩthĩi-inĩ, tondũ mũtwaraga kahũa kanini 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 for a very long Kwa kahinda time. karaihu, okay. Kahũa kendagwo ũngĩhota gũgatua, tondũ nĩ karĩ season. Kuma mĩeri ĩyo gagĩtutĩra kĩro mweri wa gatatũ, wa kerĩ na wa wa kerĩ, wa gatatũ, gatatũ, yes. tũgagatua December yothe. Na kũrĩ ũndũ tũngĩ tũrathaka na climate, we Christmas ũthiĩ ũrĩa ũrĩkĩtie kwendia kahũa gaku, no ũtue tani ĩmwe kuma mweri wa kanana nginya February. Now what do you do? Believe it or not, it's about climate change yũkaga na ũkarĩria na programu ciaku na mbura being constant. Nutritional play a very big role. Kĩrĩa kahũa kararĩa. Kĩrĩa kahũa kararĩa. play a big role. And if you give me slight few minutes, explain. Mũrĩmi harĩa kahũa gake rĩ, rĩu mũthuri mũrata wakwa nĩ aria ũhoro wa mĩrimũ. Twambe tũnyite kahũa kiro iria ũkagetha ũthondekagĩra o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ na tũgathiaga na mĩeri. Ta rĩu gũkũ mĩena ya Central, tũraria ũhoro wa mweri wa January. Mweri wa January no nginya mũthĩmi ũcio aingĩre kũu na magathĩ. Nĩgetha ĩke atĩa? A prune kahũa Ako, gake. ĩ, gĩkagwo. Arute hwanga, nĩ ciĩtagwo hwanga kana honge? Nĩ honge. Honge, Honge nĩguo. na hwaga iria nyũmũ iria irĩkĩtie gũciara nĩguo ahe space Iria iraumĩra, irathu, nini, okay. na nĩguo arigĩrĩrie mĩrimũ ta ĩrĩa mĩingĩ ũrĩa ugire cultural practice nĩyo ĩmwe ya icio ya kũrigĩrĩria mĩrimũ na kũ open up kĩhũa kĩu na gĩkorwo gĩkĩingĩria Koguo pruning rĩera. mũrĩmi nĩ amenyaga. Pruning Nĩ ũkũmenya nĩ kũruta. mathomithagio na matũmĩre andũ a ngirigaca arĩa matoĩ nĩ makuonio pruning na nĩ mathomithagio nginya ithĩi-inĩ. Ona makambuni maya nĩ tũnyitanaga na ta gĩthomo kĩu kĩa Agitech nĩ magoka nĩ tũkamathomithia pruning. Twauma hau rĩ, wona weka pruning, the next activity ya mũmera wa kahũa nĩ kũruta mahũa. Immediately after pruning tuthiaga flowering. Na tũgĩkinya flowering there is, harĩ na gathĩna gakoragwo ho. Mũrĩmi mũmera wa kahũa tondũ tũkoragwo tumĩte riũa-inĩ, nĩ ũndũ wa stress ĩyo, mũmera nĩ ũrutaga kĩro kĩingĩ nĩguo ũciarane tondũ ũkoragwo psychologically, tondũ mũmera nĩ ũrĩ nginya physiology na psychology, ũkoragwo ũgĩkua. Na ũgĩkua nĩ wendaga gũtiga ciana, nĩkĩo ũrutaga kĩro kĩingĩ, na nĩkĩo tugaga kahũa kaumaga stress, na kũngĩaga stress nĩ tũkũ induce stress nĩguo gaciare. Koguo no tũ control flowering. Oh, flowering control-agwo. No tũmĩ control flowering kũringana na ũrĩa kũrathiĩ. Na nĩ tũ control-aga na indo nyingĩ, next time nĩ Nĩ tũkarĩrĩria. tũkarĩria, aha. Wona au aruta kĩro gĩkĩ njũragia mũrĩmi, kĩro kĩrĩa wathire tondũ kahũa kahanaga ta ũngĩthiĩ mĩgũnda-inĩ ya kahũa with all respect to the region ya Kũrinũ, tugaga kahũa kahana nĩ Kũrinũ aingĩ mũno. Kahana tarĩ Mahana tũremba ikũmi, mena ciĩkĩrĩtwo iremba. kũu. Kahũa kau kĩro kĩu gĩti ũngĩrora kĩro kĩrĩa kararutĩte na mbegũ iria gaciara ititwaranaga. Kĩro gĩkoragwo gĩ Kĩingĩ. kĩingĩ agacoka akonda mbegũ ithatũ. Kĩro kĩu rĩ gĩthiaga kũ? Hau nĩho ici ĩmwe ĩkoragwo tondũ kĩro mũmera ndũciaraga, ndũrutaga mbegũ nĩguo ũgũteithie, ũciara, ũrutaga mbegũ nĩguo ũciarane. Na harĩ indo iria muhimu nĩguo ĩciarane, harĩ madini merĩ muhimu. Nĩ harĩ boron na nĩ harĩ zinc. Oh, so ci harĩa Ũngĩaga he 17. ũngĩaga boron, ka mahũa marĩa either nĩ makũgwa, tũmĩtaga abortion. Na ningĩ yaga zinc, kahũa mahũa macio maruta kabegũ, gakagwa ge kanini, karĩ ka pinhead. Tondũ mũmera ndũngĩciara mbegũ ĩrĩa zinc ĩrĩa ĩrĩ mũmera-inĩ, nĩyo ĩgatũma mbegũ ĩyo ĩmere. No mũmera ũrutaga mbegũ nĩguo ũgaciarana. Rĩu koguo harĩa wagĩra zinc, ndũngĩkua mbegũ ĩyo to the term, no kũmĩabũti ũmĩabũtaga. Tondũ mbegũ ĩyo nĩ infertile. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩ, woka ta rĩu Truvet, tũrĩ na system ya nutrition icio, which are the climate inclined. Ta rĩu heo ũka no nginya kĩwatho tũkaũtukanĩria boron na zinc, tũkamĩta all green bonzine. Na all green bonzine ĩgũkũhe both boron and Na zinc. na zinc. Na ũtanathiĩ hau harĩ kaũndũ kangĩ ka mũico ka nutrition, tondũ ndikũmĩgweta, nĩ ngũthiĩ na stages cia nutrition as we continue, as itako maũndũ macio mangĩ. Harĩ mũmera harĩa njugire wendaga madini 17. Nĩ 17. Rĩu tondũ mũrĩmi nĩ ekĩrire marĩa matatũ, nĩ ekĩrire CN, nĩ ekĩra DAP, ekĩrire matatũ, nĩ ndamuongerera boron and na zinc. Rĩu tũrĩ cigana? Twĩ inya. Ngĩrĩkia haha ngũkorwo ndĩmũkinyĩirie 17. Tũgũtwana na ikinya Mathaa gwa iki mathaa maitũ magĩtwĩtĩkĩria. Manjĩtĩkĩria. Nĩguo. Wona twekĩra ĩyo rĩ, harĩ indo ingĩ muhimu mũno harĩ mũmera yothe ĩkũraga. Na ndauga boron na zinc nĩ mĩmera yothe ĩrutaga mahũa. Harĩ kĩndũ gĩtagwo hormones. Okay, naguo no ũrĩ hormones. Hormones rĩ, mũmera wendaga hormones ithano. Na hormones ici ithano rĩ, nĩ ta ngari, na nguga in a very short way. Ngari no ĩkorwo na magũrũ mega, na wĩkĩre maguta, na wĩkĩre kila kitu. No ũngĩaga cabi, ngari ĩyo ndĩngĩthiĩ. Ndĩngĩruruma. Ngari ĩrurumagio nĩ cabi. Hormones nĩcio irurumagia mbegũ kũrutwo. Hormones nĩcio irurumagia mũmera ũcio gũkũra, nĩguo ũrutithagia mahuti, na nĩguo wĩruthagia kahũa, na nĩguo wĩkaga atĩ, nĩ njĩra ĩmwe ya gũ control climate smart. Climate, gũ control climate changes. Na rĩu tugaga atĩrĩrĩ, hormone icio for a very long time, Gũtirarĩ nacio cirĩ ithano in one container. Na rĩu the only hormone available East and Central Africa, niĩ mũrĩmi ũrakorwo nĩ athiĩ amĩethe, ĩtagwo Cytomon. Athiĩ ahũre Cytomon, akĩhũra fertilizer ahũre Cytomon, tondũ hormone ici cithiraga na ũrĩa mũtĩ ũrakũra. O ũrĩa ũraraiha. Mũtĩ mũnini nĩ ũkoragwo na hormone cia Nyingĩ. kũigana. O ũrĩa ũrathiĩ ũrĩ mũkũrũ, ũthiaga ũnyihĩtie hormone ici, na maciaro maku magakorwo mataganĩte na magakorwo matarĩ na consistent. Mũtĩ ũcio Nĩ wa ta mũndũ. Ta nĩ ũrĩa mũndũ athiaga agĩkũraga. Ĩĩ. Rĩu noguo o ũguo arathiĩ akĩonaga mahĩndĩ make marathiĩ makĩgotokaga, o ũguo arathiĩ, hormone icio nĩyo cabi, nĩwe hũraga switch. Na tũthiaga ũguo step ĩngĩ. Rĩu twauma hau ũgeciria ũhoro wa mahuti. Mahuti mũthuri atwĩrire nĩmo irio cia mũmera, na nĩkĩo arauga no nginya ma control leaf rust. Aga wagũithia mahuti nĩ waga. Irio nĩ ciathira. Kahũa kau no ũthondekete atĩa nĩ twanina. Rĩu gũ control mahuti marĩa no nginya ũrutithie mahuti na hwang'a nyingĩ. Rĩu tũrekagia fertilizer ĩrĩa, ũkoya fertilizer ĩngĩ ya wĩra ũrĩkũ? Wa wĩra ũcio. Ũcio. Nĩguo ũthiĩ ũcontrolĩte kahũa gaku. Na Truvet twĩ nacio ciothe nginya kwĩruithia kahũa kau. Ĩĩ. Right, ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkinyũkithia makinya mau. Twĩ harĩa he kĩndũ gĩgwĩtwo rĩu kũhũra ndawa. Mũrĩmi ekũhũra ndawa atĩa na njĩra nĩ agũtiga nĩ amenyerera mũmera, nĩ amenyerera tĩri, na ona sustainability ya mũmera ũcio rĩ, tondũ nĩ njũĩ to kũhũra ndawa, nĩ harĩ maũndũ marĩa makoragwo magĩkwo. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, especially harĩ mũhũthĩri wa ndawa. Na nĩkĩ? Nĩ tũrauga ndawa ihũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire. Na ũrĩa ũrahũthĩra ndawa rĩ, ekinge. Tondũ ndawa rĩ, nĩ thumu. Na angĩkorwo ndawa ĩyo nĩ ĩroraga gatambi rĩ, ĩngĩingĩra mwĩrĩ waku rĩ, Oh, true. Ũmenye onawe nĩ ĩgũkũ affect. Of course ndĩgũkũ affect ndagĩka ya mbere kana mũthenya wa mbere kana mwaka wa mbere. But gĩthũngũ maugaga bioaccumulation, eh? O kahora o kahora. Ĩĩ, o kahora kahora rĩ, ndawa ĩyo nĩ ĩkũingĩra kĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Na ithuĩ ta tũhana kambuni iria tũrendia ndawa, njĩra ya mbere ona tũkĩraga arĩmi mahũre ndawa ndawa, nĩ mambe mekingi, na tũciĩtaga PPE, personal protective equipment. Magekĩra apron, is a overall, magakorwo na gumboots, magakorwo na gloves, gloves, na ona goggles nĩ very important. Ona mũhũri rĩrĩa arathiĩ kũrĩa kahũa-inĩ rĩ, akorwo akuĩte mbombo yake haha mũgongo rĩ, nĩ ekĩre ngũbia, tondũ nĩwona rĩngĩ matata nĩ mariuma kĩ na igũrũ. So wa mbere, ona atarĩ arahutia ndawa, ambe amenye ũhoro wa gwĩkinga. Kwĩgitĩra. Ona akorwo rĩu ti mũrĩmi ũcio ũrahũra, ena mũndũ areta, nĩ akorwo akĩmenya ena those clothing. Na ithuĩ ta tũhana ta BSF, mwaka ũyũ ona nĩ tũraraunchire kĩndũ tũreta coverall. Ĩyo nĩ apron ĩrĩ na ũhoro wa kwĩgitĩra, tondũ 80% ya ndawa ĩingagĩra hingo mũndũ arahuhia. Na rĩu ũrĩ na such a clothing nĩ ũgũ prevent up to 80%. Up to 80%, eh. So nĩguo tũroiga nĩ tũroya jukumu ĩyo ya gũkorwo mũrĩmi akĩgitĩra na nguo ta icio. But again, ngĩcoka thutha harĩ ũhoro wa mĩrimũ ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ challenge, kahũa kambagio January nginya December, nĩ ta karĩ mwaka mũgima, although gakĩrĩ na season yako. O ũguo kakĩambĩrĩirie gũprunwo, twagĩthomithio nĩ mũrigitani wa kahũa, Bwana Kamũtĩ, kambagĩrĩrio January, ũgagĩ prune, karuta kĩhũa, mahũa kĩro kĩu kuma mweri wa kerĩ na wa gatatũ rĩ, ũmenye kareterera mbura. Na mbura yaingĩra, ũmenye rĩu nĩ kanjĩrĩrie rĩu gũgĩkũra, gũkĩarama mbegũ icio ithiĩ ciaramĩte. Kuma mweri wa kana wa gatano, hau nĩho mbura tugaga ĩringagĩra kana ĩkanjia kura. Nakĩo kĩro kĩrĩa kĩauma rĩ, ũmenye gĩthiaga stage twĩtaga pinhead, nĩ kabũgũ kanini. Kĩro kĩauma na kĩagwa nĩ wiki 4, one month, gĩkoragwo ĩrĩ pinhead, ona gĩtikũraga, gĩkoragwo gĩikarĩte o ũguo gĩetereire rĩu mbura na nĩgetha yambĩrĩrie ku expand. After, immediately after 4 weeks, nĩrĩo rĩu expansion yambagĩrĩria. Rĩu kabegũ kau ũkona nĩ kambĩrĩria gũkũra, ũkona nĩ ciambĩrĩria kũhihinyana cikĩarama, igagĩthiĩ ũguo nginya Wiki ya 16 up to 20, those are 5 months. Hingo rĩu nĩ kahũa nĩ gakoragwo na challenge ya gũitĩka mũno, tondũ rĩu hingo nĩrĩo mbura yurire mũno, hingo nĩrĩo gathano gokire mweri wa gatano, wa gatandatũ na wa mũgwanja. Na rĩu oguo tugire mũrĩmi wa kahũa agire kũrũmĩrĩra rĩu program, which is a smart program ama farming, eh? Kuma mweri wa gatatũ rĩ, hingo ĩyo kahũa karutire kĩro rĩ, gitĩra kahũa gaku, na nĩkĩo wambĩrĩirie woria harĩ preventative na curative curative. Ihũthagĩrwo rĩ. Aca, ithuĩ tũtiaragia ũhoro wa curative. Hingo ĩyo mweri wa gatatũ rĩ, na nginya mweri wa kerĩ, no ũcoke thutha, hũra ndawa ya O gitĩra kũgirĩrĩria. rĩo hĩndĩ Gitĩra. ĩyo, okay. Na twĩna ndawa ta ĩyo Diran, ĩkoretwo ĩrĩ very very strong, broad spectrum also, but it's a preventative against CBD na also leaf rust. Wambĩrĩrio mweri ũcio wa kerĩ na wa gatatũ, na gũkĩrĩ o ndawa ingĩ, tondũ ũrĩmi-inĩ wa kahũa kana wa mũmera ũrĩa wothe rĩ, ndwagĩrĩire kũhũthĩra ndawa ĩmwe, nĩ ciendaga igacenjanio. Igaikara igĩcenjanagio. Tondũ ũngĩtuĩka wa kũnyua Piriton rĩ, o Piriton Nĩ ĩkũmenyera nĩ mwĩrĩ. Ĩkũmenyera mwĩrĩ, na noguo mũtĩ wa kahũa ũkoragwo ũhana. So nĩ tũgĩkoragwo na ndawa tofauti, na ingĩ ona igagĩkorwo cikiuma kũrĩ kambuni ingĩ tofauti, but ikahũthĩka ina spray program, nĩgetha kahũa kau gakinyanĩre. Gũgĩkinya mweri wa mũgwanja, hingo ĩyo kahũa mbegũ ĩgakorwo yũmĩrĩire na ĩgakorwo ĩtirĩtie mũrimũ wa gũitĩka. Na BSF ĩrĩ na ndawa ta ĩyo Diran, twĩna ndawa ĩtagwo Cabrio, na tũrĩ na ndawa ĩngĩ njerũ ĩtagwo Priaxo, na arĩmi arĩa mahũthĩrĩte mwaka ũyũ na makahũthĩra through that smart program, kahũa kao kenyitĩrĩire o mĩtĩ-inĩ. No arĩa matanahota nĩ ũndũ wa challenges iria makoretwo nacio, makoretwo kahũa gagĩitĩka, na rĩu wagĩkinya mweri wa kana na wa kenda, thiĩ na mbere na program icio cia kũgitĩra kahũa gaku. No gwagĩkinya mweri wa 10, nĩ kanyitagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo BBC kana brown blight. Ngũhũpu kahũa hingo ĩrĩa kareruha gakoragwo na rangi mũtune. Ĩĩ, na nĩ kagĩa kĩronda. In fact, ona hingo ũratwara kũrĩa factory, andũ nĩ magĩthurithagio, mũkerwo mũrute ironda na karĩa gatarĩ na kĩ. Oh, na ironda. Ĩĩ. Ũcio ũkoragwo ũrĩ mũrimũ, no ũrĩa wa CBD, no rĩu tondũ wanyita stage ya kahũa already gakũrũ, gakũrĩte, so ndĩgũkorwo ĩrĩ total loss. So nayo BBC nĩ yendaga ĩgagĩ preventwo kuma hau mweri wa hingo rĩu kahũa komĩrĩra kambĩrĩria kũharden nginya hingo gekũgethwo. Okay. Mathaa mathiaga ihenya mũno, atĩ ithaa rĩinĩkĩrĩra, na nĩ njũĩ he maũndũ maingĩ mũno tũtarĩrĩirie, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩgĩa na kanya kangĩ kana tũgĩũke mĩgũnda arĩa marenda kũhanda. No tũkĩrĩkĩrie, nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩenda gũtwĩra hihi, na mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra nake Mr. Kamũtĩ agĩke ũguo nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie? Harĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ nguga, ta kambuni ya BSF nĩ twĩkĩrĩire mũno ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa, na tũrĩ na ndawa cia ũrĩmi, especially kũgitĩra mĩrimũ na tũtambi, ciĩtĩkĩrĩkĩte na ciĩkĩrĩirwo research nginya kũrĩa Coffee Research Institute, na ikahĩtũkio nĩ Pest Control Produce Board, PCPB, ũhoro-inĩ wa ũrĩmi wa kahũa. Na tũrĩ na agronomist matũũra-inĩ mothe, kuma gũkũ mwena wa Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Embu, nginya mwena wa Rift Valley. So ũngĩingĩra rũrenda-inĩ rwitũ rwa BSF East Africa, ũtype ũhoro wa coffee farming kana any of our product, nĩ gũgũgĩtwara site-inĩ itũ, mũkĩmenye mũno ũhoro ũrĩa ũngĩhota kũgirĩrĩria kahũa gaku gatigakorwo ga kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya CBD, ĩyo tũreta coffee berry disease, coffee leaf rust, na tũtambi tũrĩa tũngĩ. Na ndawa citũ ikĩrĩ kũ matuka-inĩ, mataũni-inĩ marĩa me hakuhĩ nawe. Nĩguo, thank you mũno, Mr. Kamote. Nĩguo. Ngĩrĩkĩrĩria, nĩngwenda gũtarĩria arĩmi, nĩ njũĩ ndeereti ĩyo nĩ twamĩtinia kahinda na hanene mũno. Nĩngwenda kũmera atĩ ũngĩenda kũrĩma na kũ control climate, kana kũrĩma kũringana na climate changes, which is smart farming. Watwa harĩa o kahũa-inĩ kau harĩ kanyamũ gĩtagwo expansion, na kahũa nĩ ũritũ. No ndĩmorie atĩ gwakinya hau ũguo mweri-inĩ wa kanana, wa gatano gũthiĩ ũguo, kahũa gakĩ expand, mangĩthiĩ morie nginya matuka-inĩ, no morie fertilizer ciothe cia All Green iria ihũragwo na system ya kahũa, ta All Green Super Sense ya gũtunguhia, na nĩ harĩ Super K, All Green Super K ya gũkeruhia karĩ uniform, nĩguo control Maũndũ marĩa Magetha. ũreka. Na indo icio ciothe cirĩ matuka-inĩ mothe, Agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ. Wagatatũ, mũthuri ũyũ nĩ agweta mũrimũ ũmwe na ndana ũhoro wa BBC, bacterial blight of coffee, ĩkosagwo nĩ bacteria, na tiwega tũtige arĩmi tũtamerĩire, onaguo nĩ ũrĩ ndawa ya kũrigĩrĩria. Mm. Toguo arauga tũrutaga na kũrigĩrĩria harĩ copper ĩthondeketwo ĩrĩ very fine micro, ĩtagwo microgranules o nano granules, ĩtagwo Cobremix. Nĩwe controlaga, ĩpreventaga mũrimũ ũyũ wa BBC. Koguo matikamake, BBC onayo nĩ ĩrĩ ndawa yake Yayo. Yayo. Na icio ciothe cirĩ clear. Na ũngĩenda, tũrĩ kũrĩa kambuni ya Truvet, twĩna maũndũ maingĩ mũno na ndawa nginya ta icio cia control thrips. No matũmĩre ndawa ĩtagwo Pressure, nĩ ya thrips, kana ona mangĩkinya na ũhoro wa leaf miner na Antestia, no matũmĩre ndawa ĩtagwo Signal. Signal. Na rĩu mangĩenda, harĩ ingĩ matinaigua, no mende gũtũnyita, namba ya Truvet nĩ 0741 085 648, 0741 085 648, na ĩtũkwaranĩria na tũgĩcemanie mweri 11 na mweri 12 Agitech, tũcemanie niĩ nawe, twarĩrĩrie ũhoro wa kahũa. Nĩ Kĩrĩnyaga. Nĩ Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Right. Mawoni ma Rastas ũkiuga na ngwĩhoka nĩ wakĩo acio, ngwĩciria nĩ wakĩo wa hĩndĩ ĩyo gĩtũkinya ũthii wa na mbere wa counties, tukirora maundu mau tu devolution na maundu mau mothe, tuna mundu gwitwo Hoswell Ng'ang'a. No tugicokereria no gukorwo nginengeria muhotani witũ cekeri harĩ thĩinĩ wa